Gũtikanagĩe hĩndĩ ĩngĩ. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera na gũcagũra Kameme TV. Na o ta ũrĩa tũgũkwĩrithĩirie hau kabere, nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria mũmbũro harĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka atongoria matiganĩte arĩa maranyotera iturwa itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, tũkamarehe hamwe, tũkamoria ciũria, tũkamagereka, nawe ũgatua itua nĩ rĩaku, nĩ amu tarĩki 8 mweri wa 8 mwaka ũyũ we nĩguo ũgakorwo na uge wa gũtigithũkania ngano na thawani. Mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria tabarĩra ĩno njerũ tũgũkorwo tũkĩhungura kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũkũrora arĩa marũgamĩte gĩturwa-inĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo, na thĩinĩ wa studio cia Kameme TV tũrĩ na Mheshimiwa Sabina Wanjirũ Wachege. Karibu sana nĩ ũndũ wa mahinda maku, ũndũ ũmwe na Waithĩra Mũithĩrania ũrĩa ũnyoteire gĩturwa kĩu na itua rĩake nĩ gũkorwo akĩhagũra Sabina Wanjirũ Wachege. Karibuni sana na ngatho cia mwanya. Hihi ndũmĩrĩri yaku nini ya ndagĩka ta ĩmwe ũguo tũkĩambĩrĩria? Wa mbere nĩ ngeithi kũrĩ eroreri a Kameme TV, na mũno makĩria arĩa mumĩte kaunti yakwa ya Murang'a. Hakwa ndĩmere nĩ njoketie ngatho mũno tondũ matirĩ mandiganĩria, na ona hĩndĩ ya nomination marahire kura ngiri igana rĩa ngiri magana merĩ ma ikũmi na ĩmwe. Koguo ngauga nĩ kuoneka kũnjĩhoka mũno mũno makĩria. Wakwa nĩ kũmera atĩ ngũthiĩ na mbere gũkorwo ndĩ mũtongoria mwĩnyihia, wĩtigĩrĩte Ngai, na wĩra wakwa nĩ kũmarutĩra wĩra. Acio nĩo anene akwa, niĩ wakwa nĩ kũnyiha mũno makĩria. Asanti sana. Na Waithera Mũithĩrania, nawe ciugo ciaku tũkĩambĩrĩria. Ngũcokia ngatho mũno nĩ mweke ũyũ wa gũkorwo tũrĩ hamwe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ndume ngeithi kũrĩ aikari a kaunti yothe ya Murang'a, kuma o harĩa Rũĩ Cania nginya kũrĩa iharũrũka-inĩ cia kũrĩa mwena wa Rũĩ Mũgono, kũu no kuma mwena wa Gatanga kũharũrũka nginya kũrĩa mwena wa Mathioya. Na njokie ngatho nĩ wendo wanyu mũnene mũnyonagia na gĩtĩo kĩnene na kũnyonia gũtirĩ ũndũ ta nganja. Nĩ mwĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũkũhota kũrutithania wĩra, na nĩkĩo ngwenda tũtirithanie thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩgetha muone gĩtũmi gĩa kuga atĩ mweri 8 wenana nĩ nyanya nyanya. Ha, karibuni sana. Na reke twambĩrĩria kĩambĩrĩria tũmenye atĩrĩ, twambĩrĩrie nawe Waithĩra, wĩra wa women rep kana mũrũgamĩrĩri wa atumia wa county nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa mũtumia wa county nĩ wĩra wa mbere wa kũrũgamĩrĩra county ĩrĩ yothe thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Ũcio na njĩra nguhĩ nĩ etagwo mũmbunge wa county. Ũguo maũndũ mothe marĩa mekagwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, mũtumia ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmeka. Tondũ ũngĩikia ritho thĩinĩ wa mbunge itũ ĩrĩa tũkoragwo nayo, hatikoragwo na gakona ka atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo, matukanaga othe. Koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtema itemi rĩrĩa rĩngĩteithĩrĩria andũ a kaunti yake harĩ ũhoro wa gũthondeka mawatho, harĩ ũhoro wa mbeca ikĩgaywo, na nĩ ũĩ ona kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, kũu nokuo twandĩkagĩra ma minister na nokuo tũmavutagĩra, maũndũ mothe mangĩhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo yaku nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtema itemi. Wĩ mwĩtĩkĩrie kũrehe mbirũ, wĩ mwĩtĩkĩrie gũcangĩra harĩ mbirũ, wĩ mwĩtĩkĩrie gũkaya rĩrĩa mbeca iragaywo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ wĩ thĩinĩ wa National Assembly kũrĩa kũrutagĩrwo mawĩra macio na mangĩ maingĩ. However, mũtumia ũcio rĩrĩa arĩ thĩinĩ wa gĩturwa kĩu kĩa county, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora kũrĩa gatagatĩ-inĩ gũkoragwo gũtigĩrĩrĩirwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ matehotete, andũ matarĩ na mahinya ma kũigana, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩetha njĩra cia kũmokokĩria, na no wagĩrĩirwo bado nĩ gũkorwo ũrĩ kĩonereria kũrĩ atumia arĩa angĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ maũndũ ta ma kũrũĩra iturwa cia gĩũteti. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra atumia matinahinyĩrĩrĩka, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrora angĩkorwo nĩ ũrona mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrahinyĩrĩrĩka, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũgambo wao. Ũngĩona atumia nĩ matiganĩirio, gwata athuri, na tũmaũndũ tũrĩa tuothe tũngĩhota gwĩkĩra andũ hinya thĩinĩ wa kaunti yaku, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Mheshimiwa, nĩ wĩikarĩire gĩturwa gĩkĩ mĩaka 3, mĩaka 4 na nuthu ĩrathiĩ gũthira. Hihi we kũringana na ũtaũku waku, wĩra wakĩo nĩ ũrĩkũ, tondũ we nĩ ũgĩgĩikarĩire nĩ ũrugarĩ? Wĩra wa mũtumia mũjumbe no ta mũjumbe ũrĩa ũngĩ ũkorwo wa constituency nĩ kuga wa mbere nĩ gũthondeka na kũgacĩrithia mawatho ma bũrũri na gũtigĩrĩra atĩ nĩ makona nĩ warũgamĩrĩra andũ a kaunti yaku, na mũno mũno makĩria thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ kũrĩ ũhoro wa gũthondeka mawatho, nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ kũrora bill iria iroka, nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ gũtetera Kaunti yaku harĩ maũndũ marĩa makonanĩtie na national government, namo maũndũ marĩa mahutanĩtie na county government nĩ tũkoragwo tũkĩgaya mbeca iria cithiaga thĩinĩ wa county, na koguo no tũkorwo tũrĩ maitho kũrora mbeca icio ciagaywo thĩinĩ wa county cirahũthĩrwo atĩa thĩinĩ wa county yaku, na kũrora harĩa andũ aku marahinyĩrĩrĩka mũno makĩria. Gĩtĩ gĩkĩ andũ aingĩ nĩ makĩonaga tarĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia, no ti kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia, nĩ kĩa mũtumia mũjumbe. Nĩ kuga nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora andũ ethĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora andũ arĩa akũrũ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora athuri na atumia, na gĩtithutũkanagia. Na thĩinĩ wakwa ngiuga ta ndĩ mũtumia mũjumbe, ndĩ mũtumia wa mbere wathurirwo kũingĩra thĩinĩ wa mbunge, na agĩkorwo ndĩ mũtumia wa mbere gũkorwo ngĩtongoria kamĩtĩ ya mbunge ya gĩthomo thĩinĩ wa rĩrĩa Kenya yombirwo. Gũtirĩ mũndũ waheo gĩturwa kĩu arĩ mũtumia, na koguo nĩ gũkorwo ngoretwo ngĩtĩra nguo atĩ to kaunti yakwa tu, niĩ nĩ thiĩte beyond gũkorwo ngĩrũĩra kaunti yakwa, ngarũĩra bũrũri wa Kenya. Na ngwĩciria ona tũkĩ launch manifesto ya Jubilee mũthenya wa ira, nĩ ũronire harĩa harakeneirwo mũno nĩ andũ nĩ ũhoro ũrĩa ũkĩte thutha wa gĩthomo, kũrora atĩ ona ta kaunti yakwa ngĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa chair wa person wa gĩthomo twarĩ namba 43, na no ngwĩre mwaka ũyũ tũrarĩ namba 17, na tũthiĩte tũtigĩrĩre atĩ gĩthomo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ kĩagacĩra, na maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩrutithania na youth na atumia, andũ arĩa marĩ na Reke mawathe ona ngũtinĩrie hau akũrũ. Ngũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa, nĩ ũkuona ta ũrũgamĩrĩire andũ a Murang'a na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, atĩ marĩ na kĩhoto kana we ũrĩ na kĩhoto gĩa kũmetia kura makũhe ikereka rĩa kerĩ? Korwo ndirekete ũguo, ndingĩracokire kũrũgama rĩngĩ, nĩ ingĩrahurũkire. No nĩ njũĩ kũna ona ũngĩrora nginya nominations ũrĩa ciathire, no ũkarora atĩ niĩ ndĩĩtaga maitũ wa kaunti, na maitũ ti maitũ nyina, nĩ maitũ ma itũ. Koguo nĩ ngoretwo ngĩrũĩra rights cia andũ a Murang'a, kwambĩrĩria na arĩa mahinyĩrĩirio mũno na mũgũnda. Twarĩ na cira mũnene mũno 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 makĩria ũrĩa wetagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ, kũrĩa andũ moragirwo aingĩ mũno, amwe ajumbe magĩtigĩra gũkorwo makĩhutia cira ũcio. Tũkĩnyitana na andũ acio a itũra rĩu, tũgĩcenjia nginya rĩgĩtwo Kenyatta Farm. Aingĩ nĩ mahetwo title deeds na aingĩ no mekũheo. Hena andũ angĩ metagwo Ananga Kĩhoto, na acio nĩ a maitũ, a cũcũ na guka a kuma 1978 magũrire mũgũnda na gũkũ Naivasha na magĩtũra matunyĩtwo gwa kahinda karaya mũno. O andũ aingĩ magĩkorwo magĩtigĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũtwarwo mbunge, ndĩraũtwara mbunge, tũrarĩria na riboti ĩroima, na andũ acio marauga nĩ mekũgaĩrwo title ciao. Nĩ ngoretwo ngĩnyitĩrĩra atumia, ongorwo nĩ ta ũhoro wa kwambĩrĩria tũbiacara tũnini, kũhoro kwa kwĩyambĩrĩria. Ithuĩ twaingĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩarĩ gĩtĩ kĩarĩ gĩtarĩ na riri mũno. Kahinda-inĩ gaka nĩ tũragĩthondekire, andũ marona nĩ kĩega, nĩ marenda gũka. Haya. No mbere ĩyo Tigĩrwo hau nĩ no nyende gũtarĩria atĩ gĩtĩ kĩu kĩa women rep kĩarĩ gĩtĩ gĩeciririo nĩ gatiba na magĩgĩkĩra gatiba-inĩ, no twathiĩ mbunge tũgĩkorwo we wĩ mũjumbe ta njumbe arĩa angĩ, no ndwarĩ na mayũ. Na nĩkĩo niĩ ndambĩrĩrie nginya project ciakwa ona tũtarĩ tũrakinya ihinda rĩa gũka kũnyitĩrwo nĩ thirikari na njĩra nini mũno mũno makĩria. Niĩ ndambĩrĩirie kaunti ya Murang'a na atumia twĩka harambee, tukiona mirioni 6. Ũmũthĩ ũyũ mena mirioni ciao 80, ti cia thirikari na nĩ ciao, na mathiaga makĩhũranagia ũguo nĩ magĩkũranagia. Tũgũcokereria hau, mheshimiwa. Na Waithera, hihi nĩkĩ kĩratũma wone ta we arĩ we wagĩrĩire, kana kũringana nawe mũtumia wa Murang'a ndarũgamĩrĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Wa mbere, nĩ njiguaga thoni mũno na ruo mũno ndĩ mũndũ hang'ĩire maũndũ megiĩ ngirigaca kwa ihinda iraya mũno na ũhoro wa ũrĩmi, ngĩona kaũntĩ itũ ĩgĩũka kũheo irio. Njũĩ kaũntĩ itũ ũrĩa ĩna njũĩ nyingĩ, ĩna tĩri mwega na rĩera rĩega, na andũ me kĩo na meharĩrĩirie kũruta wĩra. Na nĩ njĩtĩkĩtie ũgĩ ũrĩa ndĩnaguo kwa ihinda iraya na ũrĩa nyonete aikari a kaũntĩ itũ ya Murang'a othe moĩ atĩ nĩ arĩmi, nĩ njũĩ no tũhote kũrutithania wĩra, tũingĩre mũgũnda, tuone gĩa kũrĩma, gĩa kũrĩa gĩtũhũnie, na tũhote kuona indo cia kũigana cia gũtwara mabũrũri ma nanja, twĩhe thoko na tũhote gũkorwo tũkĩhe ũboco wa kũigana, tũhũnie nda na tũhũnie mĩhuko. Oho nĩ ndorete mbeũ njĩthĩ, ngaigua ruo rũnene mũno ndona ũrĩa twĩna mbeũ njĩthĩ nyingĩ ĩrathiĩ na mbere na gĩthomo, ĩkeyũmĩrĩria, andũ merutĩire, andũ mabataire na me tayari kana meharĩrĩirie gũkorwo makĩruta wĩra handũ harĩa hothe hangĩonekana, no magacoka magaikara ta matarĩ ene, magaikara o ũguo na gĩthomo kĩu kĩao, magaikara ũguo na macertificate mao mĩhuko, magĩte kĩande mangĩrĩrĩra, magĩte mũndũ ũngĩmaringia hau Reke hangĩ. Ngũrĩrie kĩũria hau, ngũrie atĩrĩrĩ, kũringana na gatiba, wĩra ũrĩa ũgathĩkĩtwo wa mũrũgamĩrĩri wa atumia nĩ kwarĩrĩria, kũrũĩrĩra na gũtetera atumia na mwana wa kairĩtu makĩria. Macio mothe mũrũgamĩrĩri wa atumia angĩmakinyanĩria na njĩra ĩrĩkũ, na kana we ũngĩgĩtuĩka we nĩwe wagĩhota rĩ, ũngĩkinyanĩria atĩa macio na ũkĩrora nginya kĩrĩa kĩrabatarania ta kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria maũndũ macio? Ĩĩ, wa mbere, ũhoro wa kĩgĩna rĩ, hatirĩ bata wa gwetagĩrĩra tũbeca tũrĩa tũnini tũraheo mũtumia ũmũthĩ. Tũbeca njũĩ nĩ ndatemire itemi rĩnene mũno ngĩmemerekia gũtigĩrĩra atĩ tũbeca tũu nĩ tuoneka, rĩrĩa atumia arĩa angĩ mararũĩrĩra marĩ nja na niĩ ndĩrĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ. No ningĩ wĩna kĩraũni, kũringaringa mũrango kũhoya mbeca nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ igĩna nyingĩ mũno ikoragwo kuo tũiguaga ikĩnanio cia atumia, cia mbeũ njĩthĩ, nĩ ũiguaga Uwezo Fund na ingĩ ta icio. Igĩna iria ingĩona mũrũmĩrĩri na njĩtĩkĩtie ingĩhota kũrũmĩrĩra no cihote gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ na ikinyĩre atumia acio na ikorwo ikĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gwata ona kĩgĩna kĩu kĩa andũ akũrũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũhoya mbeca na gũthiĩ gwetha mbeca kuma kũrĩ mawabici ma thirikari ona marĩa matarĩ ma thirikari, na gũtigĩrĩra atĩ ona thirikari ya kaunti yo nyene nĩ ĩratema itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ta rĩu ngĩhutia ngirigaca, ũmenye wĩra mũnene wa ngirigaca nĩ watwarirwo thĩinĩ wa county government, nĩ kũrutithania wĩra na wabici icio cierĩ. Ndaciĩta cierĩ tondũ tũrĩ na thirikari ya county na thirikari ya national, gũtigĩrĩra mũtumia ũcio ũreta mũtumia ndangĩiganĩra angĩkorwo nĩwe ũheaga mũrũwe nginya mbeca cia kwenjwo nderu kana cia kwenjwo kĩongo. Ndangĩiganĩra angĩkorwo mũrũwe nĩ arageria kũhikania no ndarekinyanĩria ona cia gwaka kiumbu. Ndangĩiganĩra angĩkorwo mũrũwe nĩ agraduatire na ndarĩ arona handũ angĩthiĩ gũthũkũma. Tene rĩrĩa twathomaga rĩ, twathomaga Gĩkuoneka ũhoro kũ icio cia nderu na cia gwaka kiumbu. Rĩrĩa twathomaga rĩ, nĩ twathomaga ũhoro wa urban rural urban migration. Rĩu tũrenda gũtitithĩrĩria na kũrũmĩrĩra ũhoro wa rural urban rural migration, andũ kuma mataũni-inĩ kũrĩa tũrona kwĩna mũhinyano mũnene na gũtirĩ mawĩra, gũthondeka cottage industries iria ingĩhota kũhe mbeũ ĩyo njĩthĩ mawĩra. Gwitũ nĩ gwa taranda, ũkamenya taranda cia andũ acio, kũrĩa ingĩhota kũrutithĩrio wĩra anake acio athomu rĩ, kũmanyitithania into groups, kũmenya ũrĩa gĩthomo kĩu kĩao mangĩhota gũcokanĩrĩria their skills na mahote gũkorwo magĩteithia. Mbeca waingĩra mawobici-inĩ maya manene ma thirikari na mawobici mangĩ matarĩ ma Kwĩna mbeca gĩthirikari, ici igĩtwo kũu mbeca ikuoneka. ikuo na njĩra nene mũno, tondũ kagĩna karĩa gatũmagwo gwa county government nĩ kanini mũno. Mbeca icio ingĩ itigagwo kwa national government, na matanya na marĩa ũrona thirikari ĩkĩenda gũkinyanĩria rĩ, gũtangĩgĩa na andũ a gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria rĩ, indo icio itirĩ hĩndĩ ikoima kũu kwa national government na njĩra njega na ihũthĩke na njĩra njega itegũthiĩ na mbere na gũtitinyĩrĩrio nĩ mũndũ. Ũguo no kĩroraga mũtumia na kairĩtu rĩ, nĩ ũkwenda ũtigĩrĩre atĩ nĩ warora famĩlĩ ĩrĩ yothe na nĩ warora andũ marĩ othe, na Haya. atumia acio mahote gũkorwo nao nĩ marahota kwĩrũgamĩrĩra wega kĩbiacara, to gũcemanagia harĩa macemanagia, makahota gũikara thĩ na kũhothania, makagũra tũindo tũnini tũnini. Ũkamenya kũrĩ atumia ũngĩhota kũigĩra matumage ma uniform, kũrĩ atumia ũngĩhota kũigĩra carahani, Nĩ kũrĩ andũ ũngĩhota tũgũcokereria kũigĩra hau tũrore bakery. Wega rĩrĩ ũhoti ũcio wa gũkinyanĩria. Na mwĩroreri wa Kameme TV, no ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa mũmbũro ũtukũ wa ũmũthĩ kũgerera namba 21182 ũtũme ndũmĩrĩri yaku, kana kũgerera rũrenda-inĩ rwa Facebook Kameme TV Kenya, ũndũ ũmwe na kũgerera rũrenda-inĩ rwa Twitter @KamemeTVKenya, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma mamwe ma marĩa ũgũkorwo twandĩkĩire na tũkamanengerana kũrĩ arũgamĩrĩri aya erĩ arĩa maranyotera gĩturwa kĩa kaunti ya Murang'a. Tũgĩcokereria kũrĩ we Sabina, na njĩra nguhĩ, Waithĩra mũithĩrania nĩ ta arauga ndũrutĩte wĩra. Kũringana na mũndũ Ndwethete mbeca kũrĩa cigĩtwo. Kũringana na harĩa mũndũ aikarĩte na muonere wa maũndũ wa mũndũ, na kuga ũtakanyuĩre ndauga ndoĩ kerita na mũno mũno makĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ekwaria maũndũ marĩa angĩka, ona tũngĩgĩrĩrwo nĩ kwambĩrĩria harĩa ũkoretwo rĩ, wĩkĩte maũndũ maigana atĩa, na tondũ nĩ wenda gwa kaunti ya Murang'a, maũndũ maigana merĩ matatũ ũngĩrũgamia mĩaka ya ongorwo nĩ kũrĩa wanakorwo mĩaka 17, kaũndũ kamwe ũngĩrũgamia wĩkĩire kaunti yaku nĩguo ũke uge rĩu gũtiĩkĩtwo, nĩ ngwenda gwĩka, tondũ mwĩĩria ĩtaga nyoko. Na ngwĩre kaũndũ kamwe nĩ atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, maũndũ marĩa ngoretwo ngĩkania ona gũtarĩ na kĩgĩna nĩ maũndũ maingĩ mũno, na mũno mũno makĩria nĩ gwĩkĩra mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku hinya. Na njuge ongorwo nĩ ta ũhoro ũcio wa andũ a youth, ndĩna makĩria ma mirioni 12 tũkoretwo tũkĩnyitithania youth na ngurubu ciao nini, marĩa anake a boda boda, marĩa anake arĩa mararĩithia onokorwo nĩ ngũrwe, arĩa ake arĩa manyitanĩte, tũkamanyitĩrĩra onokorwo nĩ thĩinĩ wa taranda ciao, ongorwo nĩ ũhoro wa ũhũri wa mĩbira, ongorwo nĩ arĩa maraina, nĩ andũ aingĩ mũno. Korwo nĩ tũtambũrũkie njuge maũndũ marĩa njĩkĩire ongorwo nĩ youth ya kaunti ya Murang'a, no ndĩmatambũrũkie nginya rũciũ. Tũngĩrora ongorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo na ciana cia ndigwa iria mũthenya wa ũmũthĩ me thukuru nĩ tondũ wa rĩtwa Sabina. Na no nyende gũkwĩra atĩ niĩ ti atĩ nĩ kwenda ndaingĩrĩte, ndaciarĩtwo ndĩ mũteti kana nĩ ũteti ndendaga wa gũkorwo ngĩingĩra kaunti ya Murang'a, no kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa ndakoretwo na ngĩmemerekia, nĩ ndagĩire na foundation yakwa ĩtagwo Sabina Wanjiru Foundation, ngĩambĩrĩria o kahora o kahora kũingĩrana na community na kũrora mathĩna mao nĩ marĩkũ. Na ngĩambĩrĩria ta foundation ĩyo, nĩ ngoretwo ngĩthomithia makĩria ma ciana 400 iria imwe ona ndiũĩ ona kũrĩa moimĩte, mokaga makarehwo obici nĩ ciana cia ndigwa, nĩ ciana cia ngũriai, nĩ andũ matete mwĩhoko biũ. Rĩu no ngwĩre example ya mweri wa gatatũ, ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo ndũnyũ ya Chege, tũrakora mwana nĩ mwaka nĩ mweri wa gatatũ, ũrarĩ March, na to be specific warĩ March 12. Mwana ũcio arĩ na marks 305 na ndathiĩte thukuru na andĩkĩtwo handũ wĩra. Wa kũrĩithia ngũrwe, na mwana ũcio ndahotire kũmuoya ona itarĩ na kĩgĩna kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩkoretwo gĩgĩthira, ngĩhota kũrũĩra mbeca ciakwa, ngĩhota gũtwara ciana icio thukuru. Ingĩtua kũrũgamia maũndũ ma kaunti ya Murang'a, ũmũthĩ ũyũ kwĩna thukuru ĩtagwo Bishop Katimu Kinyona Girls, ĩrĩa yambĩrĩirio ũrĩa ndaingĩrire na thukuru ũcio. Kĩoneki kĩarĩ gĩa kanitha wa Mũvĩa na wambĩrĩirio 1978, ona tuge hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ aciare. Na hĩndĩ ĩyo ĩrĩa bishop aheanire mũgũnda ũcio, community ĩgakorwo ndĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩaka thukuru ũcio wa airĩtu. Ũmũthĩ ũyũ tũraria naye, thukuru ũcio nĩ ikinyĩte form 3. Ũngĩcoka ũrore matũra ũrĩa tuthiĩte tũkĩingĩraga matũra-inĩ kahora kahora, rĩmwe tũtihotaga kwĩgathĩrĩria kana gũka ta gũkũ, tondũ ona gũka gũkũ gũkiuga maũndũ marĩa wĩkĩte no mbeca. No ithuĩ tũingĩrĩte matũra, niĩ njingaraga na ngaikara na mũtumia ũrĩa mũnini mũno, mũthuri ũrĩa mũnini mũno, okorwo nĩ ta kũrũĩra ihoto cia andũ akwa a kaunti. Rĩrĩa ndororaga 2013, ũndũ ũrĩa wahutirie mũno no andũ akũrũ kuga matikinyagĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa andũ akũrũ. Ũndũ wa mbere twekire ta thirikari Nĩ makinyĩirwo rĩu? Nĩ kuongerera tuongereire mbeca nyingĩ mũno, almost with the 50% ya iria maheagwo na iria maraheo kahinda-inĩ gaka. Na kuma mwaka ũyũ ũrorete nĩ atĩ mũndũ mũkũrũ othe wĩna mĩaka 70 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ arĩheagwo kĩgĩna kĩa andũ akũrũ. Haya. Na ũhoro wa okorwo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa NHIF naguo, no ũramenya nginya thirikari ya Jubilee launch manifesto mũthenya wa ira, no maroigire andũ acio nĩ mekũheo. Ti atĩ ũndũ ũrokire thirikari ya Jubilee ũrokĩrire ĩrarogota kaũndũ kau nĩ gegũka, tũkoretwo tũkĩrũĩra. Ũngĩrora ta rĩu ta kaunti ya Murang'a, ũroreta barabara iria ciĩkuo, ũhoro wa kũrũgamĩra ndũkoragwo atĩ no MP kana no mũndũ ũgwĩtwo gavana, nĩ ũhoro tũnyitanaga ithuothe tũgathiĩ kuo nĩ kwa mĩtongoria wa bũrũri. Kaunti ya Murang'a no ngwĩra, no ndĩtĩre ũmũthĩ atĩ Ah. nĩyo namba 2 kũrĩ kũheo mbeca cia barabara. Mheshimiwa, nĩ watarĩria marĩa wĩkĩte. Waithĩra, nawe no ũhutie merĩ matatũ marĩa wĩkĩire andũ a Murang'a. Wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta kwa ihinda iraya. Reke nyambe ngũtinie hanini, na nĩ tũgũkorwo tũkĩoya nginya thimũ ciaku, na harĩ mũndũ ndĩramenyithio arĩ raini-inĩ ya thimũ. Halo, angĩkorwo nĩ ũratũigua. Bana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ngĩthĩria Sabina Nagethĩka. Na Ithera mũitherania. Niko sawa. Wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Njĩtagwo Ngura wa Thĩka na ndĩkiumĩte kũrĩa kaunti ya Murang'a. Gwitũ nĩ harĩa Kandara Gathangari Kĩranga. Kĩũria gĩaku kana woni waku? Okay, woni wakwa nĩ ambe njĩre watuge congratulation, tondũ rĩrĩ, ndĩrainũkire gĩcagi, ndĩraigua kũu kũrageithania atĩ maitũ ndacenjagio ĩ. Ndĩrakĩigua mbere mũno. Kĩũria gĩaku? Kĩũria gĩakwa ngũragia mũndũ ũgwĩtwo mũitherania atĩrĩrĩ, okay, nĩ arauga atĩ kana mawoni make akĩonania, nĩ aronania atĩ Wacege ndarutĩte wĩra, ararega gweterera mũingĩ wa Murang'a ũtue nĩkĩ, tondũ nduona wena kura ĩmwe mũingĩ wa Murang'a watua rĩ, tũgagĩtĩkia nĩma Wacege ndakĩrutĩte wĩra. Haya, nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku, na Nĩguo, thank you. Ndĩramenyithio harĩ na mũndũ ũngĩ wĩra-inĩ ũrenda kwaranĩria na ithuĩ. Kamau, angĩkorwo nĩ ũranjigua, halo. Hello. Hello, karibu sana. Hello, Kamau. Hello. Ĩ, kĩũria gĩaku, Kamau, ũrahũra wĩkũ? Atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na kaũru, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrathikĩrĩria Sabina. Niĩ njĩtagwo Ivan Kamau kuma Gatanga kĩria-inĩ. Na ndĩrenda, hello. Hello, ndĩrakũigua, thiĩ na mbere. Ĩĩ, Na ũhorahorie na atĩrĩrĩ, ũhorahorie thimũ yaku nĩguo tũiguane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ arutĩte wĩra wega, no arore mĩena yothe. Ĩĩ. Aya, nĩ ngatho cia mwanya mũno, Kamau, na ndĩna thimũ ĩngĩ. Halo, angĩkorwo nĩ ũranjigua, halo, angĩkorwo nĩ ũranjigua, wĩtagwo atĩa na ũrahũra kuma kũ? Hello. Hello, nĩ ndĩrakũigua. Nyihanyihia volume ya TV yaku nĩguo tũkorwo tũkĩigua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kwamũkĩra thimũ ciaku, na nĩ twakorwo tũkĩamũkĩra thimũ igĩrĩ hau, na nĩ magĩkorwo makĩheana hena Ngura wa Thĩka na ũndũ ũmwe harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kamau arĩ kũrĩa mwena wa Gatanga. No tũtanamba gũkinya hau, nĩ ũgũtaragĩria marĩa wĩkĩte, marĩa ũngiuga ona itarĩ ndĩracagũrwo ndĩna kĩndũ ingĩonania. Kwa ihinda-inĩ iraya rĩrĩa ngoretwo ngĩruta wĩra ũrĩa ndĩrarutaga wa ũmemerekia, nĩ ũyũ wĩra mũnene nĩ advocacy, na reke njuge ona gũtuĩka ndiakoragwo njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩtungatĩra kaunti itũ ya Murang'a, ndirĩ hĩndĩ ndĩ ndamĩtiga na thutha, na wĩra mũnene wa gũtetera, kũgeria gũtetera na kũrora kũrĩa kũrahinyĩrĩrĩka na njĩra nene. Nĩ njũĩ aikari a kaunti ya Murang'a nĩ moĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩ ndariganĩrwo nĩo. Na ũngĩrora maũndũ marĩa maingĩ marũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa mathirĩ ma kahũa, nĩ twateteire nginya tũgĩtigĩrĩra nĩ marĩhwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ica ikuhĩ kwĩ hĩndĩ bonathi ya macani yahatĩte. Nĩ twatindĩkire nginya president akĩingĩrĩra maũndũ macio na bonathi ĩgĩtuĩka nĩ yahatũka na arĩmi nĩ mona. Barabara ũngĩũka rĩu ume Keno gũthiĩ Murang'a nĩ ũgũthiĩ na ndagĩka 30. Bara ĩyo nĩ yaikara na thĩna ihinda iraihu mũno, nĩ yatũrĩria mĩaka mĩingĩ. Ũngĩthiĩ na gũkũ mwena wa Mathioya ũkore kabarabara kangĩ ke hau karakwo nĩ contractor ĩrĩ kuma mũico nginya mũico ũyũ ũngĩ. Nĩ bara yatũma tũkorwo tũkaĩte ihinda iraya mũno ya Gĩtugĩ gũthiĩ Mĩoro. Na barabara ĩyo mũthia wa ũhoro president bado akĩingĩrĩra na ĩgĩtuĩka nĩ ĩgũtuĩka ya gũturwo. Ũngĩthiĩ barabara ingĩ ta ya na gũkũ Mũgoiri wa Tĩri, ona mũthenya ũrĩa yarũnjagwo nĩ nderagwo nĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ hau nĩ ũndũ ndĩ ũmwe wa arĩa mateteire barabara ĩyo ĩtuĩke ya gwakwo. Macio no mamwe. Gwitũ na gũkũ mwena wa Kandara gwĩ kũndũ kwarĩ na kĩmwana kĩarĩ na taranda ya mahenya, kĩarĩ kĩagĩte mbeca cia gũgĩtwara bũrũri gĩetĩtwo wanja gĩthiĩ gĩkonjorithie taranda yakĩo. Ndikĩrĩ hĩndĩ ndĩ ndateithia andũ tondũ mũthenya ũmwe nĩ ngetwo atĩ nĩgetha ndarĩrie ũmwe kwa ũmwe ngĩrũmanagĩrĩria ĩ. No ndĩna ma nginya arĩmi arĩa mararĩma mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩrũmanĩrĩra nao nĩ megũkwĩra gĩthomo kĩnene mũno tũkoretwo tũkĩmahe kĩa ũrĩmi. Na ciana nyingĩ kiumĩte kũrĩ Waithera. Na ciana nyingĩ tũhotete gũkorwo tũkĩoya tukahota gutigirira ati ni twamonera sponsors andu mekuhota gukorwo makimathomithia. Ta kamwe kararikirie form 4 muthenya ungi na riu ni kaingirite university ni karathoma maundu ma computer na tungi tuingi tungitara. Haria hothe ndari na mweke wa gukorwo ngiteithia aikari a kaunti ya Murang'a haria manangaira ndiri ndamaconora. Ndĩrenda twambe tuikirie hanini no nĩ ngwenda warie maciaro ma mĩario atĩ we kwĩragwo Kenyambe njokirie nĩ wega mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa woima. Tondu ni ngũrĩtie kĩũria kĩu kĩũndũ kamwe Waithera angĩrũgamia arĩkĩra kaunti ya Murang'a nauga maũndũ marĩa arĩtie hihi magekwo no challenge nĩ ndĩmwĩre ararĩ mũmemerekia tondũ ndarĩ mũmemerekia na maũndũ mamwe ndekirwo na kwambĩrĩria foundation ndiambĩrĩirie tondũ ndambĩrĩirie ndĩ mũmemerekia na ti tondũ nĩndendaga gĩtĩo na hanini koguo nĩ ndaingĩrania na community ũndũ wa mbere ũhoro wa ũrĩmi ndiũĩ kana nĩwe biũ warĩ mũgambo wa mũrĩmi kana nĩ mũcũwe tondũ ũkĩrĩ ũrĩa warĩ wekaga production ũrĩa wamemerekagia hau ndikwenda gũtenderia mũno. Challenge yakwa Waithera nĩ mũtumia na umĩte kaunti yakwa mĩaka ĩna nĩ ĩrathirire atarĩ anjĩta ona mũthenya ona ũmwe anyitire ta maitũ wa kaunti oke ona challenge auga nĩ ekaga advocacy ya andũ a Murang'a ona oke anjĩre atĩrĩrĩ maitũ hana na hana na hana na hana rĩ nĩkĩ hatarathi rito na rĩmwe na ararĩ breakfast show ndanetwo show ciothe cia ũmemerekia wothe wa Ũgĩkũyũ nowe ndarĩ anjĩta nĩ kuonania hau harĩ ona kamuku na hihi harĩ o kaũndũ agĩcoraga na njoke njuge ũhoro ongorwo nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũhoro wa njohi Waithera umĩte kaunti ya Murang'a na twanyitania na memerekia othe othe ya Gĩkũyũ na we ndiamuonire mũthenya ona ũmwe twarĩ na mũrigo mũnene mũno wa njohi thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kũndũ twathire nginya MC nĩ ũthirĩte no harĩ ona tũmaroro tũigana ona no tũrarũmĩrĩra ona nginya he MCA waheire tũkĩgeria gũcina njohi no we wendete kaunti ya Murang'a ũngĩenda gũtetera andũ a kaunti ya Murang'a ona mũthenya ũmwe ndiamuonire. Koguo no nyende mũno tũkiuga atĩ maũndũ marĩa tũrenda gwĩka rĩ tukamba kuga twĩkĩte na mũndũ atuagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa etwĩrĩire ti ĩrĩa ekwenda gũthiĩ kũgĩra gĩthaka. Kũringana na Kamau kuma kũrĩa mwena wa Gatanga akorwo akiuga ti tũkoretwo ũkĩiganania andũ a ituri ciothe cia kaunti ya Murang'a. Ngwĩciria Kamau nĩ harĩa ingĩenda kũmwĩra thabarĩ nene ambagia na ikinya rĩmwe na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩka project ciakwa ta rĩu njuge project ndĩreka ya kũhe matangi ma cukuru o thukuru ciothe cia primary ndĩrenda kũmahe matangi ma rita 5,000 o thukuru o thukuru no tondũ wa kĩgĩna kana ũrĩa maũndũ maikaire ndambĩrĩria ongorwo nĩ ngwambĩrĩria ndambagĩrĩria na thukuru inya thĩinĩ wa ward ngĩamba ngĩhe thukuru cia mbere 140 ndĩracoka ndĩrahe ingĩ 140 rĩu nĩ ngũcoka he ingĩ kamũira tũthiĩte mweri wa kana nĩ gũkorwo ndarĩkia ningĩ 140 rĩu agĩkorwo thukuru ciao itikĩhutĩtio no nĩ ta matigĩtwo na thutha no ndĩmwĩre thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe nĩ tũgeragia mũno no njuge ti 100% tondũ ndikĩrĩ Ngai nĩ tũgeragia mũno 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 makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩtwahutia gĩkĩro gĩothe okorwo nĩ ta bursary tũkĩheana ũhoro wa bursary okorwo nĩ ward twarokĩtaga specific bursaries thĩinĩ wa ward na bursary citũ nĩ very different tondũ ndakũra niĩ ndambĩrĩrie na ũhoro wa foundation koguo ithuĩ twendaga mwana oka apply tũgathiĩ nginya kwao mũciĩ tukona nginya ũrĩa kũhana tũngĩgatuĩka nĩ tũgũcokereria hau mheshimiwa reke ngũtinie hanini mwĩroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga marĩa marahanĩka kũrĩa mwena wa Murang'a na thĩinĩ wa studio cia Kameme TV tũrĩ na arĩa erĩ mateng'eranĩtie kũiyũkia gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia ũmwe nĩ ũrĩa ũgĩikarĩire Sabina Wanjiru Wachege na ũrĩa ũrakĩnyotera gũkorwo akĩmweheria gĩturwa-inĩ kĩu Waithera Mũithera. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na njĩra ya thimũ namba nĩ ũraciona magũrũ-inĩ ma TV yaku ũndũ ũmwe na namba cia SMS ũndũ ũmwe na Facebook na rũrenda rwa Twitter na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩciamũkagĩra. Tũkwamba gũthũmũra oro hanini tũkunde gĩkombe kĩa maĩ kana ikai rĩa maĩ tũgĩcokereria gĩgũkorwo gĩkĩgĩa na kĩenji mũtĩ. Gĩkĩ nĩ Mũmbũro. How long?